MPs who have worked. Nĩ cikaro iria ciambĩrĩirie ũmũthĩ kaunti-inĩ itiganĩte ikĩrongoreria kuoya mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ itanya rĩa thirikari kwendia shares ciayo kambuni-inĩ ya Safaricom kũrĩ kambuni ya Vodacom kuma bũrũri wa Afrika ya mũhuro. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ ya Kenya matarĩirio gĩtũmi kĩnene kĩa mendekithia maya, thirikari ĩgĩtarĩria atĩ ĩreka ũguo nĩguo gwĩthemana na ũkombi wa kĩgĩna makĩria, gũkũ ningĩ ĩkĩeherera ikinya rĩa kuongerera magoti kũrĩ Akenya. 415 billion shillings zinaenda kwa counties. Zile loan ambazo zimechukuliwa na serikali za hapo awali, interests, sio loan, interest peke yake tunalipa 1.09 trillion shillings. Ni pesa ngapi zinabaki za kujenga barabara, za kujenga hospitali, za kujenga dams? 29.8 billion shillings only. We have been living a lie all this time. There is no way we can develop our country wakati ile pesa imebaki ni 29.8 billion shillings. Ona kũrĩ ũguo Kenya maitĩka kuonania guoya mũnene wa atĩ thirikari ndĩrĩratheria maũndũ marĩa ĩrenda kũhũthĩra kĩgĩna gĩkĩ namo. Rĩu makĩenda ministry ya kĩgĩna kwamba gũtheria ũrĩa ĩgĩkana mbeca ici ona thũgũrĩ ĩno ĩtakinyanĩirio. Iwapo munataka kuuza isha ya Safaricom, tunataka kitu ambacho kinajulikana free medical and quality medical. Hapo ndio tunatuumiza kama wananchi. Ya pili, tunataka free education, free. Tunamaanisha free and quality education, sio bora elimu. Tunataka elimu bora ambao walimu wako ndani, equipment wako ndani. These ordinary citizens have demonstrated they truly understand these matters. They take time to read these documents that are come before us. But sometimes it's very embarrassing when you see members of parliament who are elected to represent the people speaking on things based on rumors. And you're a member of parliament. Akenya makenda thirikari ndĩkahithĩrĩre ũndũ o wothe thũgũrĩ-inĩ ĩno ĩgĩtabanio kwaga ũguo ũregani wa mendekithia maya wambĩkwo. Akenya makĩenda gũthikĩrĩrio kĩa hinya. Either iuzwe ama isiuzwe. Tunaamini aje sisi pesa zitatusaidia ama zitajenga zile barabara. Kitu ingine, hizi barabara it is not a priority. Kuna masomo yenye inaenda ikienda chini, kuna health yenye isingatiwi. Why don't we separate Safaricom voice and data with M-Pesa? And then now look at it from that angle. First, by separating, M-Pesa has a potential that actually it can be one of the biggest global platforms when it comes to payments. So before selling this thing, if you'll sell it even in future, let's separate. Ona kuo kaunti-inĩ ya Nyandarua cikaro ici nĩ itabanĩtio mũingĩ wa gũkũ gĩthangania itanya rĩa thirikari gũkinyanĩria ũndũ ũyũ, makĩria kuona kambuni ĩrĩa ĩrenderio shares ici nĩ ya kuma bũrũri wa Afrika ya mũhuro, makĩenda thirikari ĩkĩrĩre aigithia gũkũ bũrũri-inĩ. Tutawapitishia pengine watafute pesa ya campaign, lakini waangalie wananchi, matakwa ya wananchi. Transparency is not optional. We don't fear selling, we fear secrecy, corruption and exclusion. Wĩra witũ nĩ kũhakikisha maoni manyu nĩ twamakinyia, nĩ twakinyia maoni ma mwananchi kũrĩa bunge. Resources that shall be obtained or received out of this exercise should be seen to have been shared equitably across the country. Hadi ni Kameme TV, Retora Koni Bataru wa Mwagi.